haria Reverend Josephat Aigera haria ikara the man of God senior Reverend, sijui mahali yako kwa sababu tizina surprise ameingia siku ya leo. Senior Reverend, thank you. Getha heo handuro na kinigetha join muhure iruhiri wega. Ohikio turanyitithania muthenya wa umuthi gwenda kunyitithania kanitha ciothe iria cie guku na witikio tiganite ithuothe tukite tondu nitui ni kwandike mandiko-ini muiretu na mwanake macemania magatwarwo kigongona-ini mageka uhiki mutheru wa guturania na guikarania. Koguo nikio ni nguhoya Reverend Josephat, amen, oke ha kigongona-ini tuhingurire na ihoya kigeithagia kanitha so that we may proceed na mehitu ile tugukuru nayo muthenya wa umuthi. Karibu sana. Thank you. Let us pray. Mwathani ni twacokeria ngatho rucini rwa umuthi ni tondu wa wega na utugi waku. Tukite gikaro giki muthenya wa umuthi ni ndu wa Ian na Mary Ann. Thank you Ngai ithe witu tondu ni ubangite muthenya wa umuthi ni tukumanyitithania matuike muthuri na mutumia na nigetha mathie na mbere na gutungatira thiini wa nyumba yaku. Twahoya Ngai ithe witu umatongorie kumia umuthi ona guthie na mbere na makiria Mwathani makorwo mari ehokeku thiini wa nyumba yaku Mwathani, matungate uria marathia na mbere na gutungata na ngumo na ugoci gucokagire hingo ciothe. Bishop witu agitutongoria na igongona ri Mwathani, twahoya muitirie maguta maku Mwathani rucini rwa umuthi na Ngai ithe witu atutongoria ni undu wa ngumo na ugoci wa ritwa riaku. Twaiga mbere yaku Mwathani tondu tutingihota utariho thiini wa ritwa ria ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru ko twahoya. Amen. Amen. Thank you, Bishop. Can we clap for the man of God? Asante sana Reverend. Now I want to take charge. Then wa muturire wa mundu gwitwa Ian and Mary ni uguthie na ni ugucenjia ndagika nini igukorwo itigarite ni tondu ni tuko celebrate na tukugia tuli witness ati kugikira wira ati umuthi Ian and Mary ni megutwika kindu kimwe. No tutathiete na mbere ni gwenda tutuingire igongona-ini ria hiki officially na gwenda utani mundu ucio mwe nake hau umwihugukire umwire smart tondu kuri mundu wenda kwa appreciate na kwira we smart. Najua mahali ametoka hajaona mtu wa kumwambia ako smart. Mwira wikirite wega muno, mwira wikirite ta mundu woko hiki. Can you celebrate Halloween na umpigie shangwe na vigeregere celebrate mwambie ako smart. Geithia ri kana atatu tiga kuboeka we. Geithia mundu mwe kana ri kana atatu mere muthenya ni uyu. Noene kuri andu mokaga makamaka matekomenya gitumi gia guka. Just turn to your neighbor mwire twoko hiki wa Ian na Mary. Unajua ohiki nene okaga andu aingi nginya mokagira mefara. Mwambie tu ya kwamba tumekuja kwa harusi ya Ian and Mary. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Thiru ndagicanja muka hanini. Yes. No mwire kuma ndagikeno ohiki ni uguthie na mbere na Ngai ni guturathima. Now I may request you together to ikare thi nigetha o witness we ikaire thi nigetha tuhote kugia na a clear photo ya muthenya wa umuthi. Amen. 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 If you can agree with me ati ohiki une muthaka na maikirite smart, can you clap for Jesus? Hallelujah. Itanadiriria utungata uyu gutungata muthenya wa umuthi ngutia Ngai tondu kanitha ni unathi ugikuraga na njira nene. Turathie na mbere na kugia mohiki maria maroka thutha uyu na mangi maingi mabangikite iguru kwa Ngai. Amen. No aria marendwo meke ohiki matari maranyitana. No tukirikia uhoro uyu tugutiga nginya aria nao marendwo meke ohiki kwa Ngai ni twa mahoera macemanie tondu Ngai wathaga ciathi cia mundu gucemania na mundu wake. Hakuna yule ambaye angefikiria ya kwamba the day will come when Ian and Mary makaruga makigongona-ini merane yes I do. But because of God, Ngai na mubango wake anyitinanagia ngoro igiri agacitua ngoro emwe. And I am proudly today kwanirira na kuga ona inywe mwarugamirira mohiki manyu me thutha na no ngamanyitithania na kuria kungi gwakorwo gukinyithanio no ngoka. Amen. Can you celebrate God for that? Hallelujah. Unajua umuthi no ndindagiaria muno but because of time whether tuingire in the main agenda of the day whether riu muthikiriria muno mundu gwitwa Ian na mundu gwitwa Mary together na rugamiriri na andu aria othe mokite kanitha family na tungatiri ona andu aria othe twinao tuingire igongona-ini riri. Mwathani ni ndahoya kuma ndagika ino
Just Father. wendo waku na hinya waku ukorwo hamwe na ithuĩ Ngai wa kĩgongona tukanjĩrĩria igongona rĩrĩ rĩa ũhiki mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũndeithie na ũhotithie kũnyitithania erĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe mathiĩ magake mũciĩ Mwathani ciugo ciothe ingiuma rũrĩmĩ-inĩ rwakwa ta ũrĩa twaiguithanĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ tũkĩte gwĩkĩra wĩira tondũ we nĩwe ũnyitithanagia ngoro ndeithia ngĩruta igongona rĩrĩ rĩothe rĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kanitha gĩothe tuge imweni endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani inyuothe mũkĩte na mũgacemania thĩinĩ wa ũhiki ũyũ haha mbere ya Ngai tũtuĩkĩte aira nĩgetha tũke tũkũngũĩre kũnyitithanio kwa mũndũ gwĩtwo Ian and Mary ũhiki-inĩ wao mũtheru na tũhoe atĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩikaranagie nao rĩu matukũ mao mothe ugai ameni ũhiki nĩ kĩheo kĩa Ngai na njĩra ĩmwe ya gũtũkinyanĩria wega wake Ngai we mwene nĩwe wathanire wĩkagwo o mũgũnda-inĩ wa Edeni rĩrĩa ombire aciari aitũ a mbere nĩo Adamu na Hawa akĩmanyitithania matũranie muoyo wao wothe marĩ mwĩrĩ ũmwe onake Jesu nĩ arathimirie ũhoro ũyũ wa kũhikania rĩrĩa athire kĩhikanio-inĩ kĩrĩa etĩtwo kũu itũũra rĩa Kana ya Galili na akĩringa kĩama gĩake kĩa mbere kuo ithuothe tuge imeni nĩ Ngai wendete atĩ thĩinĩ wa kĩhiko mũthuri na mũtumia tondũ ũmũthĩ tũranyitithania mũthuri na mũtumia tũranyitithania mwanake na mũirĩtu matuĩke mũthuri na mũtumia thikũ ici nĩ kũgĩte maũndũ ndakinya hau nĩ nyambaga gũkira thikũ ici nĩ ũrakira ũkaigua mũirĩtu arenda mũirĩtu nake mwanake akenda mwanake but I'm so happy today ngĩrũgama haha tondũ ndĩranyitithania mwanake na mũirĩtu matuĩke mũthuri na mũtumia noguo nĩguo kanitha ũbataire kũrũgamĩrĩra na koguo ngĩoya mĩhĩtwa ĩno na ngĩthiĩ na mbere kũmĩhĩtithia nĩngwenda kũmera nĩ mwĩkĩte ũndũ mwega mbere ya Ngai na mbere ya kanitha tondũ inyuĩ mũtina tũrehera maũndũ marĩa mũtonetio nĩ aciari no mwatũrehera maũndũ marĩa aciari mamuonetie can we celebrate them once again nĩ Ngai wendete atĩ thĩinĩ wa kĩhiko mũthuri na mũtumia wake meheane o mũndũ kũrĩ ũrĩa ũngĩ mena wendo nĩguo monanie ũrĩa Kristo na kanitha wake manyitanire thĩinĩ wa kĩhikanio mũthuri na mũtumia makoragwo magwatanĩtio kũna mũndũ agatuĩka kĩĩga kĩrĩa ũrĩa ũngĩ nao erĩ makeheana o mũndũ harĩ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kwĩhokana kũna ona kwendana na gũtĩanaga nĩ wĩra wao kũhoreranagia o mũndũ kũhingagĩria ũrĩa ũngĩ mabataro ma mwĩrĩ na marĩa mangĩ makoniĩ mũikaranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tuge imeni rĩu nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya erĩ nĩ ndeheirwo mbere ya kĩgongona na rĩu nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ take a step ya kũmagĩrĩra harĩa marĩ na ngwenda manengerwo microphone wanjĩtie na ũrĩa ũrahikania ũrĩa woririe ũrĩa ũngĩ mbere ngwenda kũmenya nĩ woririe ũrĩa ũngĩ mbere ũmũthĩ nĩgetha ndĩmũrie ciugo ici rĩu nĩ ngwenda kũria mũndũ gwĩtwo Ian rĩu tondũ nĩ ũthiĩte kuoya mĩhĩtwa ya ũhiki o ta ũrĩa mwarĩkia kũigua ũhiki nĩ ũndũ wa bata mũno na ti wa kuoyo o ũguo na ti wa itherũ nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũmũtaara inyuĩ erĩ mbere ya Ngai Ian and Mary ũrĩa mũcirithia wa andũ othe na ũrĩa ũtahithagwo ũndũ ona ũrĩkũ atĩ angĩkorwo mwe wanyu nĩ oĩ inyuĩ erĩ mũrĩ inyuĩ erĩ tũtorĩtie andũ angĩ angĩkorwo mwe wanyu nĩ oĩ gĩtũmi kĩagĩrĩire gĩa kũgiria inyuĩ erĩ mũnyitithanio na kũhikithanio kĩhiko-inĩ gĩtheru nĩ agĩrĩirwo nĩ agwete gĩtũmi kĩu oro rĩu tũtanathiĩ na mbere na rĩu nĩ ngũthiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo mũhikania wĩtagwo Ian nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ ũkwĩranĩra mbere ya andũ na mbere ya Ngai na mbere ya kanitha ũyũ atĩ gũtirĩ kĩgiria ona kĩmwe kĩngĩgirĩrĩria ũnyitithanio na mwendwa waku Mary Nĩ ndetĩkĩra nĩ wetĩkĩra can you celebrate him once again Mwathani arogocwo Amen. Hũra Ian rũhĩ rwega unajua ndĩronete mũhikania mũhikira athiĩ Tanzania rĩu niĩ nĩ ngũmakaga tondũ ndironaga rĩu ta kuma Tanzania acoke rĩu niĩ ndĩramakaga ngona rĩu nake mũthuri akũnyandĩkĩra njĩre Uganda rĩu nĩ ndonaga ta ngũthiĩ bũnda-inĩ ndĩmere ndĩmanyitithanĩrie ho no ngĩona mokĩte haha nĩ ngũria mũhikania rĩu ũgwĩtwo Ian wĩna kĩgiria o gĩothe kĩngĩgiria kũnyitithania hamwe na Mary ndirĩ na kĩgiria ndũrĩ na kĩgiria tũmũhũrĩre rũhĩ rwega can you celebrate him once again nĩ tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ naguo wa mũhiki ahiki nĩ makoragwo na ũndũ nĩ marakaraga ũtukũ nĩ marakaraga rũcinĩ no ũkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ ekwendaga rũcinĩ na timũhe no ũkorwo hena kĩndũ araugĩte itanakũhikĩra nĩ kwenda wambe ũnengere na rĩu ndanengeretwo na nĩ araigua thirĩ ũcio ũkanjanĩrwo haha rĩu nĩ wega gũkanjanagĩra thirĩ hau rĩu no ũkorwo gatagatĩ-inĩ ka mwendwa wake ũgwĩtwo Mary ena kĩgiria nĩ kwenda kũria Mary
wina kigiria o giothe kingegiria umuthi ndimunyitithanie na Ian? Aca ndirĩ. Aca ndarĩ na kigiria ona kimwe. Can you celebrate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu? You can do better than that. Rĩu ũmenye wega mũno hiki nĩ wanjĩrĩria gũthiĩ, rĩu nĩ hĩndĩ manjĩrĩria kũingĩrana, tondũ rĩu tene mũreranagĩra mwĩ handũ kando-inĩ thimũ-inĩ, TikTok andũ maticataga, mũreranagĩra WhatsApp-inĩ na message-inĩ, kũu nĩkuo mũrandĩkanagĩra I miss you. Rĩu ũmũthĩ ũyũ mwoka kĩng'ang'a-inĩ, koguo it is a serious business from now. Tũkũingĩra kĩhiko-inĩ nĩgetha tũmũnyitithanie. Can you celebrate both of them? Nĩ tondũ wa mĩhĩtwa mĩega. Nĩ tondũ wa mĩhĩtwa mwathiĩ nayo, rĩu nĩ gũka haha nĩgetha njũke njũrie gatagatĩ-inĩ kao, tondũ ũngĩrothĩrĩria nĩ ũkuona amwe maikaire mwena ũyũ na arĩa angĩ maikaire mwena ũyũ. Nĩngwenda kũria arĩa maraheana ciana ciao kũrĩ mũtungatĩri nĩ ũndũ akũhũthĩra nĩgetha oke ndĩmanyitithanie. Nĩngwenda njũke nengerwo ciana icio nĩgetha hote kũmanyitithania. Koguo ngũria aciari a mũndũ gwĩtwo Ian mambe mandehere we nginya ha kĩgongona-inĩ. Can you celebrate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu? Ndĩmwetĩkĩra mũtĩ ta aciari kũnengera mwanake ũyũ wanyu nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ eke ũhiki thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa priesthood, noke anyitithanio kĩhiko-inĩ gĩtheru. Mũrĩ ta aciari nĩ mwetĩkĩra? Nĩ twetĩkĩra. Can you celebrate God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu? Tumahũrĩre rũhĩ rwega. Rĩu nĩ ngwenda nake, tondũ mũciari ndagĩkoragwo arĩ ũmwe, nake maitũ haha twĩre kana rĩa tikĩrĩte mwanake ũyũ no akorwo nĩ akũgiĩte mũno, na no akorwo thĩinĩ waku nĩ ũrona atĩ ndabataire na gũtibataire. Rĩu nĩ ngwenda kũnjĩra kana nĩ wĩtĩkĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha nyitithanie Ian na mwendwa wake Mary? Nĩ ndetĩkĩra. Wĩna ngoro theru no ũhoro ũcio? Ũhoro ndĩna guo mwega. Nĩ wĩtĩkĩrĩte kũinũkia kairĩtu ũmũthĩ? Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Gĩinũke nako nĩgetha ũkarugagĩre na ũkenagie ũhoro wa gũkima nyũngũ? Amen. Nĩ njĩtĩkĩrĩte. No menya gaka karĩrairwo Nairobi nĩ kaboni taũ? Nĩ gũkorwo nĩ kũrĩma. Very good. Icembe rĩethwo karĩrairwo Nairobi. Rĩu ngwenda tũrore na gũkũ, tũrorete mwena ũyũ like that. Rĩu nĩ ngwenda nao aciari arĩa marandehera mũhiki mũthenya wa ũmũthĩ moke haha. Ngũtĩa Ngai tondũ cigondereire maitũ na mwĩrĩire kahinda twarĩ harĩa Blue Spring. Ngĩmwĩra nĩ anengera kairĩtu ke haha ndore nĩgetha ndĩkarĩithagie. Kairĩtu gaka nĩ ndeithĩtie, no nĩ ndĩrateithirio nĩ mũndũ ũngĩ haha arona nĩ ekũndeithia wĩra ũcio agakarorage. Na rĩu nĩ ngwenda aciari mandehere mũhiki nĩgetha haha nake oke ndĩmorie ciũria. Karibuni sana. Can you celebrate the mighty name of Jesus? Ngwenda na moke nĩgetha magĩe na mĩhĩtwa ĩno, tondũ thĩinĩ wa kĩhiko hĩndĩ ĩrĩa yothe wakinya gũtuĩke atĩ nĩ gũkũnyitithanio, nĩ kũrĩ andũ maingagĩrĩra thĩinĩ wa ũhoro ũcio na nĩo maragia kĩrathimo kĩrĩa kĩa mbere. Korwo no njokere ta kanitha witũ wa priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ Archbishop Dr. JJ Gĩtahi, na ũrĩa naniĩ ndĩ overseer thĩinĩ wa makanitha mothe ndĩ ta Bishop Mwangi wa Njirũ. Ithuĩ nĩ kũrĩ fairo nĩ kũrĩ form tũramũtũmĩire gwĩta aciari nĩgetha mũihũrie mwĩtĩkĩre atĩ tũthiĩ na mbere nĩgetha tũnyitithanie. Ũhiki wothe wĩkagwo wĩtĩkagĩrio nĩ bũrũri, tongoria wothe wa thirikari nĩguo wĩtĩkĩrĩtie, katiba yothe ya Kenya nĩ ĩtĩkĩrĩtie nĩgetha hitithanagie mohiki. Kĩrathimo gĩa kerĩ kiumaga kũrĩ aciari, nakĩo kĩrathimo gĩa gatatũ gĩkuma kwĩ mũthĩnjĩri. Rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩratũmĩte nĩgetha mũndehere andũ aya na nĩ mwandehera, na inyuothe mwamarehe mwĩiguithĩtie na mũkaigua atĩ andũ acio nĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe. Koguo nĩ ngwenda kũria aciari a mũhiki arĩa matũrehire mũirĩtu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmorie kana nĩ metĩkĩrĩte kũheana mũirĩtu wao gwĩtwo Mary nĩgetha ndĩmahikithanie na Ian mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twetĩkĩrĩte. Na hatarĩ kĩgirio na kĩmwe. Na ndũrĩ mũndũ ũkuoire kĩboko. Aca. Njamba ĩno ndĩũkĩte gagũticia gakwĩra atĩ waga kũnengera mũirĩtu ũcio nĩ ngugambu. Aca nĩ tũiguithanĩirie. Thank you. God bless you. Mũhũre irũhĩ wega. Mũciari wa mũirĩtu nake ũrĩa mami wao nake nĩ wega tondũ nake nĩ wonengeranaga. Atongoro kairĩtu gaka nĩ aragetaga gakahanyũka. Rĩu nĩ gathiĩ watho-inĩ ũngĩ. Hau nĩ wega tuge ũguo. Rĩu tene aragetaga gakera Nyambura wakwa wĩha gakĩhanyũka, na rĩu nĩ gagũthiĩ kũndũ kũngĩ karĩragwo aca ndũgũthiĩ ũmũthĩ. No nyende wĩricũkĩrwo haha uge kairĩtu gaka ndigũkũne tondũ rĩu nĩ ndĩrona nĩ ndĩikaraga ndĩ wiki. Nĩ wĩtĩkĩrĩte mũirĩtu waku mũthenya wa ũmũthĩ ũnengere nĩgetha ndĩmanyitithanie thĩinĩ wa kĩhiko gĩtheru? Nĩ njĩtĩkĩrĩte.
utari undu ona umwe wina nganja naguo gutire undu ona umwe wina thina undu ni uhoeire pio ni ugite Ngai aturie kihiko giki ndihoete pio ngiuga maturanie na kihiko kiao giture very good. Can you celebrate God? Kuga maturanie kuu ni kuga wega muno makiria ati kuma ndagika ino riu thiini wao nikwenda nengerwo andu aeri thiini wa haha mbere kigongona-ini. Thank you. Ni uyu na nyoke nengerwo uyu ungi. Thank you. Thiini wa ritwa ria Jesu aciari macoke thutha.